Thikũ nini tu kuma Pastor Ben kana Mũtheke Ngeiwa ũrĩa agĩkorwo akĩrĩrĩmbũra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na rĩrĩa agĩkoragwo akĩgĩra mũtumia wake kũrĩa mataneti agĩkorwo akĩrathimwo na kana. Kana ga kairĩtu na karĩa arakiugire aragatuire mamu wao na karetwo June Waithira, karĩa gakĩgĩrirwo na mũcabara wa ngari na ngari iria ciagĩkorirwo ikĩarĩrĩrwo mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Aingĩ magĩkiuga atĩ nĩ kwĩyonania, arĩa angĩ nao magĩ celebrate Pastor Ben makĩmwĩra eke ũrĩa akwenda, nĩamu atĩ mbeca nĩ ciake, kana nĩ gake, na maũndũ mothe nĩ make. Na kũrĩ mũthenya wa ira aihũrĩtwo ningĩ nĩ gĩkeno, arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya mwanya mũno akĩmĩerekeria mũtumia wake, na ũrĩa ananagia Mama Asen, na ũrĩa arakĩongereire rĩtwa rĩngĩ. Kwa thaa ici arakĩmwĩta Mama June kana Joycelyn Ngarũ, na aragĩkorirwo akĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri ya mwanya, ndũmĩrĩri special, ndũmĩrĩri ya wendo. Aragĩkorirwo akĩmwĩra ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 7 ya wendo wao. Wendo wao ũrĩa aragĩkorirwo akiuga ũkoretwo ũrĩ wa humility, kuohanĩra na oho ũgĩtongorio nĩ the grace of God. Arakorwo akĩmwandĩkĩra na kũmwĩra happy 7th anniversary to us Mama Asen June. Aragĩkorwo akĩmwĩra atĩ akoretwo arĩ motivator wa bamĩrĩ yao, atĩ ndagĩtarĩ na oho agĩkoretwo arĩ disciplinarian wa bamĩrĩ yake. Aragĩkorwo agĩthiĩ na mbere na kũmwĩra in you we got our trust that a lot for us is coming. Arakorwo akĩrĩkia ndũmĩrĩri yake akĩmwĩra atĩ you are a proverb that one woman to the family, Joycelyn Ngarũ, I love you. Akĩmũ celebrate na kũmwĩra atĩ gwa kahinda kau ka mĩaka 7 makoretwo na wendo kana marĩ ta bamĩrĩ, atĩ agĩkoretwo arĩ mũtumia ũrĩa ũgĩkoragwo atarĩirio Bible-inĩ wa Proverbs 31, agĩkĩmwendithĩria anniversary njega ya mĩaka yao 7 ya gũkĩendana. Na oro na ithuĩ tũgakĩendithĩria Reverend Ben oro hamwe na mũtumia wake a happy anniversary. Na nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kaĩ nĩ mũkisha nĩ wa like na ũcie.